O harĩa hothe ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Nĩ mwarĩkia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti, rĩu reke tũingĩre maũndũ mangĩ marekwo nĩ andũ matiganĩte. No mũthĩ tũkũrora ũhoro wa ũngania wa gĩko na ũhoro wa kũrogota gĩko. Na gĩko nĩ mbeca, nĩ ndĩreciria gĩko gĩkoragwo na mbeca ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa ũra te gĩko gĩaku kana gĩko gĩaku kĩigaga atĩa kana ũgĩteaga na njĩra ĩrĩkũ kana kĩoyagwo na njĩra ĩrĩkũ itũra-inĩ rĩanyu. Kũrĩ andũ makoragwo wĩra wao nĩ ũhoro ũcio wa gĩko kĩu, we ũkoragwo ũhũthĩrĩte ũtarabatara no gĩgakorwo nĩ kĩrĩa kĩramonera gĩa kũrĩa. Thĩinĩ wa studio twĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Grace, reke twambe tũmũnyite ũgeni. Grace, kũhana atĩa rũcinĩ? Ũhoro waku? Njagĩrĩte biũ. Niĩ ndirenda kwĩyũria atĩrĩ, ona ũtarĩ ũranjĩra maũndũ maingĩ, we nowe woyaga gĩko? Ĩyo niĩ ũrona no niĩ, ĩĩ. Karibu sana, twĩre wĩtagwo Grace na kwanyu nĩ kũ? Njĩtagwo Grace Wangeci wa Mũrĩithi. Mũrĩithi nĩ baba. Nĩ wega gũthereria andũ gũtũ nĩmekwenda kũmenya. Ehe. Nyumĩte Kirinyaga County, itũra rĩtagwo Kagumo ka Mũirũ. Kagumo ka Mũirũ. Ĩĩ. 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 Grace, ti andũ aingĩ airĩtu kana andũ a mũhĩrĩga wanyu meciragia ũhoro wa kũngania gĩko, no tanoka ũhoro wa kũngania gĩko tondũ tũrarongoreria nginya mũthenya wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kiumia gĩũkĩte mweri 5 wa gatandatũ. Wathomeire kũ, wanjĩrĩirie atĩa na ũngĩgakinya nginya gwĩkora nĩ gĩko ũrarogota? Ndathomeire Othaya Girls, ngiuma Othaya ngĩũka Nairobi, ngĩthiĩ Kenya Aeronautical College. I Kenya Aeronautical College. Kũ mũndũ athomagĩra kĩ? Athomagĩra gũtura ndege, makanika. Makanika wa ndege? Ĩĩ. Haiyaĩ. Ĩĩ. Rĩu ndege ĩthondekagwo? Ndege no ta ngari, nĩ ĩthũkagia indo, nĩ yendaga maguta. Na no nginya ĩgĩthiĩ rĩera-inĩ ũguo wona ĩkĩũmbũka, no nginya gũkorwo na technicians on the ground nĩgetha maka make sure everything is okay. Ĩngĩthũkĩra igũrũ nĩ inyuĩ mwĩtagwo? Kana rĩu gũthiaga atĩa? Ĩĩ, no nginya yume thĩ ĩ sawa. Yathũkĩra igũrũ rĩu nĩ maũndũ mangĩ different. Ĩĩ. Na rĩu mũgũthondeka kĩ? Tũgũthondeka mathagu. Mathagu? Ĩĩ. Tũgũthondeka engine. Tũgũthondeka gears, nĩ magũrũ, ndege nĩ ĩrĩ magũrũ. Ĩĩ nĩ magũrũ nĩ ndĩrona nĩ he tũgũrũ tumaga harĩa ĩgĩikũrũka. Ĩĩ, nĩ ĩrĩ cockpit. Ĩĩ. Ĩĩ, ha ndereba. No rĩu nĩgetha ũhote gũthondeka no mũhaka nginya nĩ gũtwarithia? To nginya. Ĩĩ. Makanika to nginya akorwo arĩ ndereba. Ĩĩ. Na ndereba to nginya akorwo arĩ makanika. Gwakinya nĩ kwa ndege. Ĩĩ. No aya angĩ no nginya akorwo arĩ nĩgetha Ĩĩ, cia no ici nginya- cia kawaida. Ĩĩ, tondũ ici ingĩ ciĩ gũkũ thĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũgĩthomera wĩra wa gũthondeka ndege. Ĩĩ. Kũnya Kenya Aeronautical College. College. Ĩĩ. Gũthoma mĩaka ĩigana? 3. Ngiuma ndĩ mechanical engineer. Mechanical nĩ kuga nĩ magũrũ, the body. Tondũ cockpit nayo rĩ, nĩ installation ya thitima. Ya Acio ĩtagwo nao atĩa? Acio metagwo atĩa? Macio ma? Acio rĩ, acio nao a thitima nĩ a electrical. Electrical engineer. No we nĩ mechanical. Nĩ kĩbody nginya cethi. Ndege nĩ ĩrĩ cethi, nĩ ĩrĩ chassis? Yes. Haiya. Hau nĩho ũkoragwo na apron. Nĩguo ũkorwo mũndũ wa harĩa thĩ. Na na nĩ- nĩ- na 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 thubana. Ĩĩ, na thubana. We ũkoragwo rĩu wĩ engineer. Ĩĩ. Na waumire ũthondekete? Niĩ? Ĩĩ, harĩa airport, Wilson. Wilson. Ĩĩ, tũthiĩte nginya Dar es Salaam. Coastal Air. Nĩ ndutĩte kuo for 6 months. Yeah. It has been a journey. Haya, watuĩka ndereba, watuĩka makanika wa ndege, nĩko nĩ kũrona nĩ karandica makanika wa ndege ti itherũ na ndege rĩ na kamĩra tũkĩte rĩu nginya nĩgetha ũngĩgacenjia nginya karia wĩkore ũgĩka ũndũ ũngĩ rĩu. Ah, ndege hĩndĩ ĩrĩa mũrathondeka rĩ, ndũrakĩrutania na arũme kana atumia Ĩĩ, aingĩ? yeah. Twĩ kĩrathi twarĩ a total of 52 na twarĩ three ladies. Ĩĩ. So Othe no it's a matũire? field dominated by men. Yeah. No matũire kana? Ĩĩ, ma gũtirĩ ũtũire. Na nĩkĩ hihi? Nĩ challenges. Nĩ challenges kũu? Yeah, Itũ yeah. ũkwenda kwaria kana Yes, ũtangĩenda kwaria thaa ici? Imwe nĩ ta irĩkũ hihi kana ngorwo tu Imwe nĩ nĩgetha ta mũndũ- rĩrĩ, being feminine, it's a challenge in the industry iria ciĩna arũme, tondũ nĩ monaga wĩ inferior. Ũnona wĩ inferior rĩ, na mũndũ ũcio no ende gũkuonia ithuĩ nĩ ithuĩ ene gũkũ, we wĩ gũkũ. Wathondeka ũkagũcokera wĩra ũrĩa ũrutire kana kĩ? Ĩĩ. Rĩu nĩgetha ona wende kweherio gatĩna gaka ũgere gaka kangĩ rĩ, rĩu nĩ ekwenda gũkũ intimidate kana gũkuonia rĩu we wĩ Grace rĩ, nĩgetha tume haha he Njoroge tũthiĩ haha hangĩ rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ tũkũgerera hau gatagatĩ-inĩ. Hau macio nĩ maũndũ marĩa matũgucĩrĩirie nginya kweherera. Ũkona rĩu we maũndũ marĩa waumĩte namo gĩcagi na marĩa wakora Nairobi rĩ, nĩ maũndũ ma we ũtoĩ. Nĩho maugaga ground nĩ tofauti. Yeah. Ground nĩ tofauti. Tofauti sana. Haya, ũgĩgĩtiga wĩra ũcio wa gũthondekaga ndege, ũkĩanjĩrĩria gwĩka atĩa? Ndatiga wĩra wa gũthondeka ndege rĩ, nĩ ndanyitanire na mũrata wakwa wĩtagwo Helen, tũkĩambia wĩra wa, twarĩ na vision ya kũmanage nyũmba cia andũ. No rĩu rĩ, mbere ya tũmanĩnjĩte rĩ, challenges ningĩ ingĩ igĩũka, trust, mũndũ agĩaga kwĩhokera nyũmba yake. Mũthenya ũmwe nĩ twathire tũgĩkora gĩko kĩ handũ broti na tuoka kũhoya wĩra. Caretaker agĩtwĩra gĩko gĩkĩ rĩ, arĩa magĩraga matirĩ maroka thikũ 2. Tũkĩrana haiya, na ithuĩ to twambĩrĩre na gũkua gĩko gĩkĩ. Hau nĩho twambĩrĩirie. Ya Mwaka ũrĩkũ ũcio? 2013. 2013. Eh. Okay. No we nĩ adivertire agĩthiĩ theology, niĩ ngĩtigĩrwo wĩra. Nĩguo no ũrutaga wĩra ũcio. Wĩtaga atĩa? Ndĩĩtaga Mama Safi Kasarani. Mama Safi Kasarani. Mama Safi. Nĩ gũtheria, nĩ gũkuoya gĩko kĩrĩa andũ mate. Nĩ gĩko kĩrĩkũ muoyaga? Mũkoraga kana nĩ gĩko kĩrĩkũ mũkoraga? Gĩko kĩa nyũmba mũno, gĩko kĩa mĩkawa, gĩko gĩa thoko. Koguo rĩu mũkaga kwĩ mũndũ akaiga gĩko gĩake kĩa nyũmba kĩrĩa aiga akaiga hau, kana gũthiaga atĩa? Wambaga gũthiĩ kwĩ rĩu broti ta ĩno ĩ njerũ rĩ, ngwamba gũka he we mwene nyũmba, ngũhoe wĩra, ngwĩre niĩ ndĩ Grace, nguaga mahuti na no nguĩre andũ aku, ũnjĩtĩkĩrie na niĩ rĩu njoke nyume rĩu harĩ landlord thiĩ he individual tenant. He, nĩ gũka gũkukuĩra mahuti, ngũkũrĩhia mbeca cigana ũna, tũrĩkuaga mũthenya ũigana, mũthenya mũna. Mahuti rĩ, tũigĩre harĩa ngĩti-inĩ nja, tũtikwenda kũingĩra broti tondũ rĩu no andũ me narrative, andũ a takataka nĩ aici, sorry to say. Mũngĩingĩra broti gũkua takataka kĩndũ kĩũre, you are the first suspect. No nginya ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũrĩ andũ, tiga gũtũkua wona Grace, Grace nĩ mũici, tondũ ũngĩnyona mũthenya wa gũkua takataka ndũngĩnyona ũguo hana. Wĩ kĩhaburoni. Ũngĩnyona kĩhaburoni na gĩkobia na magambuti na ndũngĩmenya Njoroge. Haya, mũgoka mũgakĩiguana rĩu tarĩu gĩko tarĩu gĩko tarĩu gwakwa tuge nĩ gwakwa rĩ, na ndĩ wa broti rĩ, ngũrĩha mbia cigana na ngũcoka ningĩ ndĩhe landlord bado ciake? Ĩĩ, cia landlord ciĩ kando tondũ ũrarĩha the premise, na ciakwa ciĩ kando tondũ gĩko kĩrĩa wahũthĩra gwaku nyũmba rĩ, niĩ nĩ ngũka gũgũkuĩra. Haya, rĩu takataka ici cioka rĩ, wa mbere mwaga gũciĩka atĩa? Tondũ mũramenya nginya kũrĩa mũgũthiĩ gũcite. Takataka cioka rĩ, tuoka hanyu broti nja rĩ, nĩ tũgũcikora. To the first thing nĩ gũ sort out takataka ciothe ti cia gũteo, gwĩ cuba, either plastic one kana nĩ harĩ tũmĩcumarĩ, nĩ harĩ tũcuma, icio ciothe rĩ, twambaga gũ sort out tũgaciga kando. Gĩko gĩkĩ kĩ Sort mũrekĩra harĩa thĩ kana mũgũciĩkĩra ngari-inĩ thĩiniĩ, kana ngari ĩgĩthiaga? Gũkũringana na rĩrĩ na mahinda, kana hihi nĩ kũraura, nĩ kũraura ningĩ ndũngĩgĩthiĩ gũ sort out nja. Koguo no tũkue tũcitware handũ tũ sort out, kana no tũcotere out o hau hanyu gate-inĩ, tũkue gĩko gĩ gĩko. Ĩĩ. Rĩu mũcota hena kĩ na kĩ? Wanjĩra mĩcumarĩ, indo cia cuma. Mĩcumarĩ, he plastic, he cartons, icio ciothe ikaigwo kando, na ciothe rĩ, igũtwarwo kũndũ different nĩ ũndũ wa recycling. O kwĩ irio icoka ikũhũthĩkwo rĩngĩ, icio ingĩ mũgathiĩ gũte. Nĩkĩ gĩkũmboaga mũno ũrĩa andũ madisposaga? Kĩrĩa kĩmboaga mũno rĩ, Kenyans nĩ tũrĩ kaũndũ karĩa tondũ ndirakũrĩha rĩ, ngwĩka ũrĩa ngwenda. Takataka ngũthiĩ njite, wonaga mũndũ arĩ o balcony, fourth floor, karekania thĩ. Karekia thĩ. Ngĩkũrĩhire nĩ ũgũka kuoya. Haya, kwĩ mũndũ wĩna balcony gwake, e nyũmba gwake thĩiniĩ. Njoroge, warĩa irigũ ndũgũikia dustbin-inĩ, ũgũte bara. Ũndũ ũcio nĩ njiguaga, nĩ nyonaga wĩ mũũru. Na mũheaga andũ ha gwĩkĩra kana nĩ mũndũ ecaragia harĩa gwĩkĩra takataka ciake rĩu mũke mũnyimwe? Ĩhĩ, nĩ tũmaheaga ha gwĩkĩra. Kĩratathi kĩrĩa kĩirũ kĩa black. Ĩĩ, na nĩ kĩandĩkĩtwo "For garbage use only". Ĩĩ. Na rĩu kũmenya atĩa niĩ gĩko gĩakwa nĩ gĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, niĩ ndirenda kũiga gĩko gĩakwa mũrango-inĩ nja mũthenya ũrĩa mũroka kuoya. Ngũmenya atĩa gĩko gĩakwa? Ũkũmenya atĩa niĩ nĩ njigire gĩko, kana nĩ gũtara Ĩyo nĩ mũgũtara? challenge. Ndũngĩhota gũtara na maratathi. Tuge ta community ya Santon, itũra rĩrĩa njikaraga, andũ arĩa othe, because to niĩ nyiki nguaga mahuti, arĩa angĩ makuaga rĩ, onao mena the black plastic bags. Koguo rĩ, mũndũ no oime o broti, broti Tondũ B, nĩ we inyitanĩte. We akuaga A, we e B, ekuma na gĩko gĩake B akũigĩre. Ndanakũrĩha, we wĩra waku nĩ wa gũkua. No rĩo mũrĩhagia oke amwĩre nĩ ndite yakwa. Yes, niĩ ndikoragwo na takataka. Gĩko kĩingĩ mũno, gĩko kĩingĩ mũno tũrahũthĩra mĩciĩ itũ. Kwĩna indo iria ihũthagĩrwo nĩ atumia, kwĩna indo ingĩ mahũthagĩra nginya irabu-inĩ citarĩ njega na rumu icio ciothe no muoyaga gĩko kĩu, no muoyaga? Ĩĩ, gĩothe nĩ tũkuaga. Ĩĩ. Na imwe gĩteagwo ũru, gakorwo kĩdisposĩtwo ũru. Ĩĩ, ũngĩũka mũthenya no nyende ũke twĩ ground. Nĩ kĩũria ndona kĩũrio haha, nĩkĩo ndĩroria. Tũgĩkua, ũke wĩyonere. Kenyans ngwĩciria nĩ mekwenda nginya kwamba gũthoma. Niĩ ndĩ mũndũ otawe, tiga gĩko gĩaku rĩ, tiga ningĩ reke gĩtigakorwo kĩ so exposed. Niĩ ta ndĩ mũtumia, we ta maũndũ ma kĩrabu-inĩ, we wathiĩ gwĩkenia, no gĩko gĩaku kĩrĩa watiga rĩ, kĩige ina Gĩkũnje wega. ina respect, kana ina kana respectable way. Ĩĩ, tondũ niĩ ngũka gũkua rĩ, niĩ ndũkĩnjiguĩre tha ona ũngĩkorwo nĩ ũrandĩha. Ĩĩ. Wĩra wa gĩko kũngĩka ideal situation nĩ thirikari yagĩrĩire kũũruta. No rĩu thirikari ĩgakorwo nĩ ĩremetwo nĩ kũruta wĩra ũcio, inyuĩ mũgoka mũgathinga ithenya. How does it feel? Nĩ tũigu rĩmwe, yeah, it's good tondũ I'm feeding my family, but on a wider perspective, nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga mũno tondũ rĩrĩ, niĩ hihi ndĩna ũhoti wa kweheria takataka mburoti-inĩ ya mũndũ nja, no ndirĩ na ngari ya kũnguĩra gĩko gĩkĩ ĩndwarĩre Dandora. Na nĩho ingĩenda thirikari yũke ĩtũteithie atĩrĩrĩ, nĩ ndakua gĩko, nĩ ndeheria mburoti nja, njĩra njige haha, ndaiga haha rĩ, thirikari nĩ yũke ĩndeithie kũnguithia gĩko gĩkĩ, we dispose, because it's a community based. Ĩĩ, nake mwaki wa mburoti agĩaka mburoti rĩ, reke akorwo akĩmenya ona warĩhwo mbeca cia tenant, cia rent, tenant ũcio arĩ ona gĩko thĩinĩ wa mburoti. Nĩ atĩa ũhũthũ kũrongoterwo mbia nĩ mwene nyũmba kana inyuĩ gũthiĩ mũgĩtagia mũndũ individually kũringana na ũrĩa settlement cia Nairobi ihana? Ĩhĩ, niĩ ingĩhoya tenant, landlord, harĩa hothe marĩ matũteithie. Njoroge, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩhaga mbeca ciake cia rent, no ciaku cia takataka ndagakũrĩha na agakorwo arĩ very harsh. Niĩ ndikoragwo na takataka. Na nĩ mwoire? Aya ma. Na nĩ ciringi 200. Na ndegũkũrĩha na agatuĩka very rude. Nĩ huku mwĩka atĩa? Gũtirĩ kũnene ũngĩmũtwara. Na ndũngĩmũcokeria gĩko, ndũngĩmũcokeria gĩko gĩake? Gĩko ndũngĩcokia gĩko tondũ rĩrĩ, ũtakĩũĩ nĩ kĩaũ gĩko, akĩrĩ gĩko nĩ uniform. Na rĩrĩ, nĩ wahoya landlord wĩra, takataka ciĩ harĩa nja rĩ, werwo ũkue ciothe tondũ ciothe nĩ ihanaine, they almost the same. Koguo rĩ, landlord rĩ, angĩkora gĩko kĩmwe nĩ ũtigire bagi ĩmwe nja rĩ, egũgĩkũbuta wĩra. Haya, muoyaga gĩko kĩa mũciĩ, nĩ muoyaga kĩa biacara? Ta rĩu gĩkorwo na biacara nĩ mũkũnjoera? Ĩĩ. Kĩu kĩna ũtiganu, kĩu gĩkoragwo na ũtiganu? Gĩa biacara rĩ, kĩna ũtiganu tondũ biacara tuge ta mama mboga rĩ, nĩ waru, marigũ na nyeni, no kĩa nyũmba rĩ, kĩna maũndũ maingĩ different. Ĩ nĩkĩ kĩngĩ, ĩ nĩkĩ kĩngĩ he ũndũ ndacoka ũrĩa ũraria ũhoro wa andũ kwaga gũtĩa wĩra wanyu, wĩra wanyu kwaga kũrespectwo, na nĩ gũtheria ũratheria. Ũhoro wa gũte gĩko, nĩ tũkoragwo tũthomithĩtio ũhoro wa gũte gĩko na ũhoro ũcio, tondũ angorwo nĩ kĩndũ ta pad mũtumia ahũthĩra kana mũirĩtu ahũthĩra, kũmĩkũnja wega nĩgetha ĩkĩoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Yeah, nĩ kũrĩ mũndũ ũthomete, na nĩ kũrĩ mũndũ ũthomete agatĩĩa wĩra waku, na nĩ kũrĩ mũndũ ũthomete no ena ignorance, ena ga pride karĩa karĩrĩ. Nĩ ndĩrarĩha. Nĩ ndĩrarĩha, ũcio nĩguo wĩra waku. Ĩĩ. Nĩ ũraigua mũndũ ngari na thutha ũkona ate cuba kana agate ikoro. Ikoro mana warĩa irigũ ũgaikia ikoro, we ndũrenda kũmenya kũrĩa rĩathiĩ. Hau niho gũka ignorance ya Kenyans. No nyende tume hau rĩu, atĩ ũngĩthiĩ ũguo street-inĩ rĩ, ũgakora street theru, tondũ niĩ ngũka njeherie gĩko, we nawe ũke ũte o harĩa njeheririe, na ndũngĩũria mũndũ ũngĩmuma thutha ũmũrie kĩũria rĩ, mũtikwĩrana wega. Ndero brot ingĩ cia Nairobi ikoragwo igiginyanĩte ũũ atĩ nginya ngari ya gĩko ndĩona ha kũgerera, atĩ gĩko kĩu no gĩkuirwo nĩ andũ na mũgongo gĩtwarwo harĩa ngari ĩrarũgama. Ĩyo no challenge. Nĩ challenge, makĩte nyũmba inyitanĩte, ndũngĩgera. Haya, wĩra ũyũ nĩ atĩ nĩ ũrĩ cartels? Ĩĩ, Nairobi nĩ kũrĩ cartels. To inyuĩ mũtirutaga wĩra na thirikari ya county? Aca. Inyuĩ mũrĩ andũ kĩũmbe, kambuni cia We andũ are kĩũmbe. private, ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu gũgĩtuĩkaga atĩ icio nĩcio cartels. Nĩ wĩragwo ũguo? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, Njoroge, twĩkuo tũteithanie. Niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe na kambuni yakwa na thirikari ĩho, tũngĩnyitana rĩ, wĩra ũyũ ũgũkorwo wĩ mũhũthũ mũno mũno na Nairobi nĩ ĩgũthera. Warora nĩ ũkona Nairobi nona ta ĩgacoka gũthera, ĩtagwo the city, the green city in the sun. Nona ta tũgacoka hau atĩ ũrĩa kweragwo atĩ Nairobi wathiĩ gĩcoka kũndũ gũtheru biũ? Gũtheru biũ. Nĩ kawĩra, nĩ kawĩra gegũbatara a lot of cooperation. Ndĩ niĩ mũndũ kĩũmbe, ngamba ngamenya harĩa ndĩraikara ndĩrenda hakorwo he hatheru, na we wĩ mwene kambuni na thirikari ĩ yothe twĩ hamwe rĩ, tũngĩnyitanĩra rĩ, Nairobi nĩ ĩgũthera. He mũndũ anjĩra ngũgeithia, anjĩra etagwo atĩrĩ, njĩtagwo Mary, nafanya kazi hiyo Utawala, napitia the same challenge. Yeah. Especially being a lady. Arabu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atĩrĩrĩ na mũnjohere biũ haha ndikoneke ta ndĩ andũ arĩa maikagia andũ othe gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Andũ aingĩ arĩa mokaga kuoya gĩko rĩ, kona ta matindaga rĩngĩ me high. Kagĩko gĩtũmaga mũndũ ende gũikara e magwa aingĩ. Na andũ aingĩ maroka kuoya gĩko rĩ, gakĩrĩaga mũndũ. Atĩrĩrĩ, Njoroge, ta njohi ĩ. O ũrĩa ũkoraga challenge nyingĩ atĩ ingĩthoma njage wĩra rĩ, no venture in a different way ya kwamba gwĩkenie niĩ ndĩ mwene. Anake arĩa aingĩ tũkuaga nao takataka rĩ, nĩ andũ magereire maybe different challenges, na mũndũ akaga kwamba kwĩĩtĩkĩra. No nginya wambe wĩĩtĩkĩre, niĩ ndĩ Grace, nĩ ndathomire no nĩ nyũnganagia takataka and I'm happy about it. No korwo ndambĩrĩirie kũngania takataka na ndĩmene rĩ, rĩu ingĩrĩ ona niĩ ngĩnyua nyamũ icio. Koguo bado no nginya mũndũ etĩkĩre kĩrĩa kĩho na kwĩ wĩra wĩkuo. Wĩra wĩkuo. Weĩtĩkĩra, ũige certificate ciaku nyũmba, ũrute wĩra. Rĩu wĩra ũrutĩte mĩaka igana? Since 2013. Nĩ hakuhĩ mĩaka 10 rĩu. Ĩĩ. Nĩ kĩ ũthomete korwo wanjĩrĩirie ndũngĩra mahĩtia mau ndũngĩamekire? Ũndũ thomete rĩ, kwaria na andũ. Nĩ ũthiaga nyũmba ũkagũtha mũrango, wagĩra 200 nake mũndũ wĩra-inĩ gwake ta haha ũrĩ, Njoroge, we umire na pressure ciaku, ndoka rĩ, tũtikũnyitanĩra. We ũkwamba kũnyona niĩ ndoka kũrandũra, nawe wĩna maũndũ maku ma kando. Nĩ thomete gũikarania na andũ na kwamba gũthoma mũndũ. Mood. Ndagũthagũtha mũrango, ngamba ngagũthoma, ona nĩ twambe twarie maũndũ mangĩ, njoke ngwĩre haiya, nĩ ndagĩra mbeca. No ndingĩthiĩ na approach ĩrĩa we nĩ end month ah, ah. Waruta wĩra ũguo rĩ, matigũkũrĩha. You must be friend. Most of them are my friends. Tarĩu na customer ta cigana, kana ũngĩenda cigana nĩgetha ũhote gũcitungatĩra ciothe? Ingĩenda nyingĩ, ndige ta Ibrahimu njage kũmatara. Ĩĩ, maingĩhe biũ. Kenya thome ciũria cia mwĩroreri. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Njĩtagwo Dennis kuma Kikambala Housing. Njũrĩria Mama Safi, gũtirĩ makanika ũtoĩ gũtwarithia ngari, hihi we nĩwe gũtwarithia ndege? No tũgũkoretwo wacokia no nginya, to nginya gwĩ pilot. No nginya, kũrenia piloting. No at least nĩ harĩa hothe arĩhutia na kĩrĩa gĩothe. Nĩoĩ, nĩoĩ. Nĩoĩ. Ah, very good. Haya, Kabuda kuma kũndũ gwĩtwo Huruma Corner Senior njĩra, kazi ya garbage ni ngumu na haina mshahara. Nĩguo? Karibu. Ngumu, atĩa? Lakini iko na mshahara. Nĩ ĩrĩhaga? Nĩ ĩrĩhaga. Ĩĩ. Ta rĩu kanda ta icio rĩngĩ ciũkaga ciĩkĩrĩte, ndengorete mbica, ndona handũ hũrĩtwo mbica wĩna kanda iragũteithia gũsort. Kanda icio rĩmwe ũrona imwe ta cirĩ o magwa. Kanda icio mũndũ acirĩhaga atĩa, kana irĩhagwo mũcara wa kũngania gĩko kana gũsort gĩko kĩu rĩ, nĩ ta mbeca cigana, kana marĩhagwo mũico wa mweri kana kĩmũthenya? Ũkũringana na contract kana o we o mũndũ na mathĩna make. Njoroge, ũmũthĩ ũngĩenda ũrute wĩra ũrĩhwo ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkũrĩhwo, no ũngĩenda mbeca ciaku ũrĩhwo end month rĩ, nĩ ũkũrĩhwo. Rĩu no nginya twambe tũiguane, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, hihi nake ena pressure ciake cia mũciĩ gwake. Mũikare thĩ mwarĩrĩrie, tũkũruta wĩra ũmũthĩ, hwainĩ ngũrĩhe rũciũ. Ĩĩ. Koguo no ta mbeca wagĩrĩire kũmũtarĩra mbia cigana? Ũkũringana na wĩra. Ndũngĩgĩkuithia mũndũ broti 20 ũmũrĩhe ta mũndũ ũkuire broti 2. Ĩĩ. Kwĩ thikũ mũkoraga gwĩ kwega na thikũ gũgakorwo gwĩ kũũru? Ĩĩ. Haya, na atirĩrĩ, ngũrie ndero, challenge ĩngĩ nene nĩ ya gũkorwo mũndũ na ngari cia gũthiĩ gũte gĩko, ngari cia gũte gĩko. Ta rĩu we nĩ ũrĩ ngari ciaku? Ĩĩ, ndirĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ gũkombora? Nĩ gũkombora. Hau hatikĩrĩhagio goro? Nĩ ũkũrĩhio goro, Njoroge. Ĩĩ. Ta rĩu ngari gũgũtwarĩra gĩko kuma Kasarani Mwiki ĩgũtwarĩre Dandora rĩ, ũihũrĩtie ngari ĩyo wega rĩ, ũkũrĩha mbeca cigana kĩrori kĩu, kana ũkũringana nĩ gĩa tani cigana kana kĩ, maũndũ ta macio? Ĩĩ, kana ndereba. Nginya Kwĩ ndereba? Mũndũ ũka gũkũrũgĩrĩra. Ĩĩ, tondũ nĩ arona hihi wĩ desperate na nĩ ũrenda ciĩranĩro ciaku ikinyanĩre. Koguo rĩ, ici Ici na karori ga takataka nĩ kega. Bathi Kana nĩ ũrona tondũ tene wakĩrĩ makanika wakora wakora eh. Rĩu harĩa nginyĩte rĩ, niĩ ngwenda o takataka, nyũnganie takataka na andũ metĩkĩre tũrutithanie wĩra hamwe. Reke tũtherie Nairobi. Nĩ ũru ngĩikara gwakwa nyũmba gwĩ gũtheru, no hau nja ndĩrauma ndĩragerera rĩ, haihũrĩte gĩko. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Davy kuma Santon. Cio no nginya ndĩkorwo nĩ kũu nĩ ũkoragwo na customer kũu. Nĩ customer wakwa. Santon. Eh. Haya, hagĩgacoka njĩra atĩrĩrĩ, ongania takataka nĩ matigage gũitĩrĩria gũtĩrĩria kũngania gĩko, makaga kũngania ihinda iraihu nginya gĩkeyũmba kĩhũba kĩnene. Ũcio nĩ wĩra wanyu? Ũcio ti wĩra wanyu, nĩ wa ũcio nĩ wa nĩ wĩra wa thirikari kando. Ĩĩ. Inyuĩ muoyaga kũrĩ andũ kaingĩ kũu? Kĩhũba kĩnene rĩ, no nyende hihi nĩ nyũmba araria ũhoro wayo, tondũ rĩrĩ, agreement yakwa na tenant rĩ, ndĩragũkuĩra rita rĩmwe In a week? In a week. No ũngĩenda ngũkuĩre maita merĩ kũringana na ũhoti waku rĩ, no mũhuko. Gũgũcoka. Ĩĩ. Mũndũ angĩenda kwanjĩrĩria wĩra ta wa kũngania gĩko anjagia atĩa? Tondũ kwĩ mũndũ waigua atuĩka inspired, ona atĩrĩrĩ, by the way, njiguaga gũtirĩ wĩra na ndona wĩra wa kũngania gĩko, no nyanjĩrĩrie nginya na mburoti ĩrĩa njikaraga. Mũndũ anjagia ha? Kũu wanjagia kũu ũikaraga rĩ, amba ũmenye gũthiaga atĩa. No nginya wambe ũmenye ũndũ, Njoroge, nĩgetha ũgrow, ũkũre. Thiĩ approach landlord, "Mburoti ĩno yaku rĩ, no nyende gũkua takataka." Wambe ũheo wĩra ũhote kũũruta na kũ dispose mahuti, ĩĩ. Nĩ mũrĩ gĩkundi gĩa kũmũrũgamĩrĩra kana kĩndũ ta kĩu, organization mũkoragwo nayo hihi, andũ arĩa mũnganagia gĩko, nĩgetha ona mũkĩgĩe na stake yanyu nginya gwĩ thirikari, nĩgetha ta maũndũ mathĩna mamwe mũragerera no hitho kwĩrĩra mũrute wĩra wega? Andũ nĩ mageragia, Njoroge, no Nairobi nĩ ya kamwene. Ndona taguo tũkũnyitana nawe, hihi ũkũre kũrĩ niĩ rĩ, niĩ ngeyeheria. Niĩ ndĩrenda ngũre ndĩ niĩ, na rĩu ndakũra ndĩ niĩ rĩ, challenges iria ngũcemania nacio rĩ, igacokia wĩra wakwa na thutha. No nyende andũ manyitanĩre. No ũtarĩ mũrĩ andũ ta igana, kana hĩndĩ ĩrĩa tarĩu mwĩ wĩra-inĩ wonaga mũrĩ aigana? Eh, tũrĩ aingĩ, tondũ kuma Monday nginya Saturday, group different. Ngona atĩrĩrĩ, tũngĩnyitana itũra rĩrĩa njikaraga rĩ, tũkorwo nĩ ithuĩ tũrakua takataka tũrĩ na ũrũmwe, atĩ ndĩna power ya kuga tenant ũrĩa ndarandĩha, tũthiĩ tũkamũkore, nĩ egũtũrĩha. No rĩu ndĩ niĩ ndĩ nyika rĩ, ndingĩhota, ndirĩ na that power. Na mande ona kwĩra andũ, ndĩgũkwĩra we Grace nĩ wathiĩ gwĩtia mbeca ciaku na bunjo, na ti bunjo, no tondũ tenant ndarenda kũrĩha rĩ, aga create story. Nĩ kũrĩ ũhoro wa mũndũ ũgakorwo mburoti ĩmwe mũroya mũrĩ andũ 10 gĩko, kambuni tofauti? Ĩĩ, nĩ kwarĩ ũguo tene, no nĩ twaregire. Ũngĩkorwo mburoti ĩno nĩ yakwa rĩ, reke niĩ ngue, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, we ũrakua Monday, niĩ ndĩrakua Tuesday, koguo ngĩti-inĩ kũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe na takataka. Na gĩko gĩothe kĩa Nairobi gĩtwaragwo Dandora? Ĩĩ. Kũu nĩ mũrĩhagio kũingĩria gĩko? Ĩĩ, Dandora nĩ ũkũrĩha. Mũndũ arĩhagio mbia cigana? Kũringana na mahuti maku. Ĩĩ. Woka na ga pick up, woka na kĩrori, woka na mgogoteni? Na ndũngĩingĩria na pick up, ndũngĩingĩra na mkokoteni, ũngĩingĩra na rori. Nĩũingĩra koguo no ũkorwo wĩna gĩko gĩtaihũrĩte rori, mũnyitane mũrĩ andũ angĩ kambuni mũthiĩ mũrĩhe? Ĩĩ. Mũndũ ekuga gĩakwa kiuma kĩnini. Oima rĩu rĩ, hau nĩho rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, korwo no tũnyitane. Thĩna nĩ rĩrĩ, tuoka na rori nĩ ngwanjia kũnjia, ĩ mburoti ciakwa nĩ igĩrĩ, we ciaku nĩ ithatũ, koguo rĩ, tũtingĩ tũtikũrĩhanĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wanjĩra gĩkundi kĩanyu gĩtagwo, wanjĩra mwĩtaga Mama Safi Original harĩa Facebook, eh? Ĩĩ. Mũndũ ndathiĩ hau tondũ ndateng'era ho ndagĩka 2 kũrora nĩ atĩa wĩkaga, nĩndona mbica ciaku wĩna aburoni na mũrĩ na andũ na mĩgogoteni. Mĩgogoteni nĩ yaku? Ĩĩ, nĩ yakwa. We nĩ yandĩkĩtwo by ũsukumaga Grace. mĩgogoteni? Ĩĩ, niĩ nĩ sukumaga. Ĩ, atĩ wandĩkĩtwo atĩa? By Grace. By Grace. Ĩĩ. Tondũ o rĩtwa rĩaku nĩ Grace. Ĩĩ. Ũngĩrwo warĩrie thirikari wĩ ta ũmwe wa stakeholders arĩa maratheria Nairobi, ũngĩmera atĩa na ndũgagĩte wĩra waku? Thirikari nĩ kũmahoya matũteithie, Njoroge. Mũngĩenda gũteithio atĩa? Tũngĩenda gũteithio atĩrĩrĩ, nĩ mambe matũ facilitate. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta manpower, Njoroge. Ndĩna manpower ũmũthĩ Nairobi no therie, no rĩrĩ, ndirĩ mbeca, ndirĩ means, na ndirĩ na cooperation ya even the landlords, tondũ landlord, gũtirĩ landlord ũngĩenda plot yake ĩkorwo ĩna gĩko. Ithuothe tũngĩnyitanĩra rĩ, Nairobi will be a greener city, yes. Gĩko kĩmwe rĩ, he gĩko mũthiaga mũgakora nĩ kĩega nginya gĩkaima mbeca? Ĩĩ we. Mũndũ aragĩtete gĩ gĩko. Gĩko no no harĩ harĩ niĩ inyuĩ, ĩĩ ni harĩ niĩ akĩrĩ mbeca. Ĩĩ. Koguo gĩko nĩ kĩrĩ mbia? Nĩ kĩrĩ mbeca. Nĩ wĩciragia tũngĩthondeka ũkoragwo nginya ndimwe nĩ ĩra recycle? Ĩĩ. Ndionire mũtumia ũngĩ tũcemanĩtie nake handũ akĩrũria tũ container tũrĩa twa gwĩkĩra cukari na kĩ na kĩ na kĩ na kĩrĩa, na nĩ indo iratetwo nĩ andũ angĩ, agatũthambia wega, agatũnũra agatwendia. Nĩ mũgĩkoraga nginya rĩngĩ mwona nĩ wendia kĩndũ ũtangĩreciria no ũgĩkore gĩko-inĩ, na tondũ gĩteirwo nĩ gĩko. Ĩĩ, kwĩ mũndũ ũgũte kĩndũ oĩ nĩ gĩko, no hakinya twakĩoya rĩ, harĩ ithuĩ nĩ biacara. Ĩĩ. Thank you mũno. Kaingĩ gĩko kĩingĩ nĩ gĩbuthaga, no ikĩo kĩrĩa gĩtabuthaga mwĩkaga atĩa nakĩo? Kĩrĩa gĩtabuthaga rĩ, rĩu nĩ ta icio plastics, nĩ carton. Makatoni. Ĩĩ, nĩ cuma. Kĩu nĩkĩo no nginya twambe tũ sort out nĩgetha gĩkĩ degradable rĩ, kĩu tũgatwara dumping site. Ĩĩ. Gĩkĩ kĩngĩ mũkamenya kũrĩa mũngĩtwara. Ĩĩ. Ah, very good. Muulize kuna tofauti ya kuserve mtu ako Runda na somebody ako Kibera in terms ya pesa. Ũyũ nĩ Mbatia kuma Kitengela. Nĩ mũrĩhagio ũndũ ũmwe? Ĩĩ, tũtirĩhagio ũndũ ũmwe. Na nĩ ũkoraga mahuti macio nĩ different. Ĩĩ. No rĩu kaingĩ marĩa me kũrĩa kĩrĩmũ mena wĩra mũritũ gũkĩra maya me gũkũ Runda, tondũ nĩ akĩohete wega. Namo maya me gũkũ rĩ nĩ maingĩ. Ĩĩ, nĩ maingĩ. Ndanyita. Ah, nisalimie huyo ni Kevo, nisalimie huyo sis, anaongea vizuri sana. Niguo aranjira, aranjira Asante. Anaitwa andika ni Kevo. Eh, salimia salimia huyo sis, anaongea vizuri sana. Ngithira madam ucio ni Nyambura kuma Ruiru. Ona niĩ ndutaga wĩra ũcio wa mathĩna mau nomo tũragerera, kana mathĩna mau nomo tũragerera, challenges nĩ imwe. Nĩ imwe. Okorwo gũthiĩ wera gĩko Nĩ imwe. Ona ũngĩthiĩ kuoya kũrĩa kwanyu Baragwĩ. Ĩĩ, ona ingĩthiĩ Baragwĩ, gĩko nĩ gĩko nĩ gĩko na challenge nĩ the same. Ĩĩ. Haya, ino rũcinĩ niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ĩyo tũtiratwarana mũno. Mtu anapatanga kwa kutupa wapi takataka? Mũndũ aruta amenyaga atĩa kwa gũte takataka? No nginya ũmenye o itũra nĩ kũrĩa mateaga, eh? Ĩĩ, o itũra. Ĩĩ. Asante sana. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gũsalimia Grace ni Mama Lily kutoka Santo, ũcio nĩ ũngĩ wa kuma kwanyu. Thank Haya, you. I'm Jennifer from Utawala. Another challenge is dumping places. Koguo nĩ wĩra nĩ tũtirecirĩtie mawĩra maya marutagwo ma kũngania gĩko nĩ mawĩra Nĩ mawĩra challenging. Ĩĩ, mũno. Ũngĩra atĩa mũndũ wathomire toguo wathomete ũgatuĩka makanika wa ndege, we rĩngĩ ena certificate mũciĩ, no arauga gũtirĩ wĩra? Wĩra wĩkuo, amba wĩĩtĩkĩre, Njoroge, tondũ rĩrĩ, certificate ciakwa thaa ici rĩ, ciĩ handũ nyũmba na itirandeithia, no wĩra ũrĩa ndĩraruta thaa ici rĩ, ũrakĩ generate income, na mbeca nĩ mbeca, o kũrĩa yumĩte yothe nĩ ciringi yaku. We wĩ wabici, Njoroge, nĩ ciringi, niĩ ndĩ mama safi na apron yakwa, ciothe nĩ mbeca. Kamau, nĩwathikĩrĩria Grace? Ĩĩ, mũno mũno mũno, mama safi geithĩka. Na njĩra nĩ shabiki waku mũno mũno. Oh, asante. Mũno. Thengiũ, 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 Ngai anenehe nĩ ũguo. Ndayũria atĩrĩrĩ, mama safi, ona tuĩka no ũcokere, gĩko nĩ mwĩkaga atĩ nyonaga ta rĩu ona gũkũ niĩ nyonaga rĩmwe nĩ ngora ngari icio cikuaga marori macio kwamũrania. Ĩĩ. Nĩ twamũranagia, tondũ gĩko gĩothe rĩ, ti biodegradable. Kana tiguo? Ĩĩ, gĩtingĩgĩbutha gĩothe. Macungwa na makoro ma waru rĩ, tũtingĩmate hamwe na carton, tũtingĩmate hamwe na cuma. Koguo ici cuma na carton iria tũngĩtwara ithondeke mbeca rĩ, icio ciĩ kando. O koguo haha mũramũrania rĩ, he kanyamũ mũkwĩyonera. Ĩĩ, hau na gaciringi tũkoragwo tũgĩetha. Mũgĩetha rĩu rĩ, nĩ kwenda gũkĩra gacĩra kau nĩ gaciringi konekaga haha mũramũrania. Nĩ ũrĩ wamũrania, mũkĩamũrania gĩko ũguo ũgĩkora kĩndũ kĩa value nene yani? Yani? Ũgakora kĩndũ yani gĩko-inĩ. Ũgathiĩ ũcimairĩte we na guoko waku, we ũrathiĩ ũcimairĩte tondũ kĩrĩa ũkuĩte rĩ, we nĩwe ũĩ value. He mũndũ ũngĩ ĩ, agũrire nguo cia mũtumba, agũra rĩ, atanahũra nguo rĩ, akiuga atĩ tareke ndore mĩhuko ĩ, tokorwo ndahota gũkora kĩ, nĩ akorire kĩ, ndora 10,000. Koguo nĩkĩo ndĩrona ngũrie mũrĩ mũramũrania gĩko rĩ, no nginya he kanyamũ muona mũkoraga ho. Na mũgatwara rĩu industrial area kana kũrĩa kũngĩ kwa macuma ta Kariobangi mũno, eh? Ĩĩ, ũgathimĩrwo ũkainũka na mbeca. Andũ mamũkuaga atĩa society? Society. Andũ nĩ ma-appreciate wĩra wanyu? He, society rĩ, nĩ kwenda yambe twĩtĩkĩre, tondũ niĩ ndĩ Grace, ti ũguo wanyona ũmũthĩ rĩ, o tũngĩcemania nawe Santoni ndĩ na gumboot na kĩovaroro kĩandĩkĩtwo mama safi, nĩ ũkwamba ũyũ aya arakua takataka, arahutia na moko kaũndũ kau. Hĩ, ũcio mũtumia kaĩ nĩ emenete ĩ. Niĩ okorwo ũtingĩingĩra andũ acio akuoya. Ĩĩ, na mũngĩingĩra mburoti ũguo iratũ ciũre mũrango-inĩ wa mũndũ. Haiya. Andũ a takataka moima gũkũ. Nĩo makua. Nĩyo suspect ya mbere. Ĩĩ, rĩu tũtirĩ atunyani na tũtirĩ aici. Aca. No ciringi tũkoragwo tũgĩetha. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo no mũkĩre anake acio mũrutaga nao rĩmwe matũbuti gĩko. Akwa nĩ atheru, akwa nĩ atheru. O, kũrĩa ama Ĩĩ, macabi nĩ gũkũringana na atheru. boss yao. Ĩĩ. Ĩĩ, tuoka gũkua takataka no no nginya tũikare tũrĩ atheru. Ĩĩ. Ĩĩ. He amwe ndonire nginya ndũngĩenda mũkuhanĩrĩrie na ti gwĩtĩa wamũrora mĩnyũrũ gĩko yani kĩũru na ngari icio cianyu nacio mũgagĩcigita kũrĩa igũrũ rĩ tondũ rĩu nacio wonaga aya ũrona ngari. Eh, ũrona ngari icio cigĩita gĩko na rĩngĩ Nĩcitaga. mũjamu-inĩ ũgaitĩkĩrwo nĩ gĩko. Nĩ mũga ngari ĩkorwo ĩ ngũrũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ciringi. Nĩ mathĩna. Nĩ mathĩna ma. Kwenda. Ĩĩ. Ĩĩ, Nĩ mũndũ na kwendetwo. karori gake angĩũka gũtanahĩre rĩ, Ĩĩ. ũngĩkĩhota gũkakĩma o hanini, kũ maintain o hanini, wethere mwana waku ciringi. Ĩĩ. Rĩu rĩ ngũrie rĩ mũrĩhagia kĩnyũmba ĩ kĩburati ĩ kana kĩ o mũkombo o mũrango o mũrango? Ĩĩ, nĩ ithuĩ tũtaraga o mũrango, ona ũngĩkorwo nĩ ikũrĩhanĩrio ciĩ ciothe hamwe rĩ, nĩ mũrango, nĩ mũrango ĩrĩ, nĩ andũ erĩ. Oh. Ĩĩ. Ah, okay. Na nĩ maya Nĩ merĩ. Ma Njomo. Then mũkaruta na aya arata akwa ta mũrage metagwo property agent, agent wa kũgirĩtie. Ĩĩ, ĩĩ. Agent rĩ, nĩ tũgũka tũcire. Grace, nyũmba ĩno ĩna andũ 20, othe mararĩhwo 200, reke mbeca cia mwana ikĩingĩra ĩ, nacio ciaku cingĩranĩrie hamwe. Nawe ndagĩgũtũmĩra rĩ, nawe ũgagĩcokia guoko. Ĩĩ. Haya, wĩna ndũmĩrĩri ũngĩenda kwĩra ene nyũmba icio arĩa muoyagĩra takataka? Tondũ amwe njiguaga mekĩraga nginya ciĩtagwo diaper. Ũgekĩrĩrwo Na padi. One indo icio. Itarĩ njohe wega. Harĩ mũkombori rĩ, reke ambe etĩkĩre ithuĩ tũrĩ mũndũ tawe. Gĩko gĩaku rĩ, tondũ nĩ ndakũhe handũ ha gwĩkĩra rĩ, gĩkĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twakinya harĩa nja rĩ, tiga gũikia iratathi kuma fourth floor, rĩgĩkinya thĩ rĩ, Rĩgatarũkana gĩko gĩothe gĩgai. Na rĩatarũka ngĩti-inĩ ĩrĩa we ũrahĩtũkĩra, koguo nawe ndwĩyendete, amba wĩyende. Nake landlord rĩ, nĩ anjoe ona niĩ ndĩ biacara-inĩ, kũngĩhotekeka reke andĩhĩrie 200, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ nginya mĩeri ĩyo ma Atarĩ arĩha. Na gĩko no kĩoyagwo. Na no ũmũkuagĩra. Na kũrĩa ũratwara we nĩ ũrarĩha. Na andũ aya maragũkuĩra rĩ, arĩa mũrateithania nao rĩ, magĩetereire mũcara hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩguo ĩĩ. Ĩni. Kamau, anga nĩ andũ maregaga gũkorwo me sensitive, eh? Ta imagine mũndũ ũyũ oke akwere gĩko, ũcoke ũrege kũmũrĩha. Ĩĩ, ona kũmũingata. Mweri ũmwe na ĩrĩ. Ĩĩ, ona ĩtatũ ĩna mwaka ũgathira. Nĩ mwahutio nĩ COVID, by the way? Mũno ma. Jehova twehererie. Ĩramũhutirie atĩa? Tondũ rĩrĩ, we wĩ haha nĩ wabutwo wĩra, no nyũmba na gĩko gĩaku kĩa nyũmba rĩ, irio no irathiĩ No ĩĩ, koguo service ciakwa rĩ, no ũracibatara, no mũhuko waku rĩ, nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Rĩu hakanjia ngucanio, nĩ ngũkũrĩha, thiĩ ũke next Kũrĩha week, nĩ atĩa? ũka next month, ĩgagĩkinya mĩeri 3 ndũkĩrĩ warĩhwo. Atĩrĩrĩ Grace, mwĩkaga atĩa na rĩrĩ na irio iria mũkoraga takataka-inĩ? Irio cia takataka nĩ mbeca. He, he, he. Ĩĩ, ngima na gĩko kĩu kĩa irio gũkĩrĩ andũ maigĩte Matigio. ngũrwe. Ĩni. Ah. Na wacio nĩo twendagĩria. He kĩũria ndorio na nĩtũkũriganĩrwo nakĩo. I don't know how it escaped my mind. Nĩkĩo ngenaga nĩ andũ akwa, no ndananjĩra rĩtwa rĩake. Ũhoro wa licensing, nĩ kũrĩ marũa mwĩtagio nĩ thirikari kana kĩndũ wendagwo ũgate nĩgetha wĩtĩkĩrio ũhoro wa kũruta wĩra wa kũngania gĩko? Ĩĩ, no nginya. Ũgwĩtio kĩ, mũndũ endagio kĩ na kĩ na kĩ? Nĩ ũgwĩtio license nĩ NEMA. NEMA. Ĩĩ. No nginya ũmonie atĩrĩrĩ, ndakua gĩko gĩakwa Santon, ndatwara Dandora, no nginya mende kũmenya tondũ nĩ wakua rĩ, wĩna rũtha, gakari gaka ũrona gakuĩte Gakombwo. Gakombwo rĩ, nako kau gatingĩgerera bara gatarĩ na marũa. Ĩĩ. Nĩgetha gatigathiĩ gagĩitaga gĩko bara. Koguo kwĩ licenses nyingĩ, ya NEMA, ya gũkua, na ya rĩu ya wĩra bado, na takataka nginya kũrĩa ũrĩte. Ĩni, na takataka ici ma mbeca iragĩũka ciĩ Tũnini tũnini. Ciĩ By the way, ũrĩhagwo mũtirĩhagwo? Ũyũ arakũhe ũka rũciũ, ũrĩa nĩ wa next week, ũrĩa nĩ ũkuja end month. Rĩu mbeca icio ũyũ acicokanĩrĩria. Ituĩke kĩndũ Na he kĩmwe. kĩndũ Kĩndũ he kĩndũ kĩmwe kĩmwe. tũgĩkorwo twĩ sensitive atĩ no tuone 200 tarĩ mbeca nini, no nĩ nyingĩ kwĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ nyingĩ mũno harĩ niĩ, nĩ nyingĩ. Ĩĩ, tondũ 200 wandĩha rĩ, nĩmo marani facilitate niĩ gũkorwo ndĩ wĩra na gũkorwo Njoete mũndũ ũngĩ tũrute wĩra nake. Nake haya. Rĩu rĩ, ndĩrerwo haha nĩ kĩrĩa tũtikaugaga gĩko, tugage mahuti. Nĩ ũgĩta Better Best arutaga wĩra ũcio wa kuoya mahuti. Ti gĩko, nĩ mahuti. Ũcio ũngĩ nake anjĩra no nginya rori na ngari cianyu ciandĩkwo atĩ mzee ni wewe. Bethe kũrora kĩrori kĩu nĩ ta kũruma ũrĩa wĩ atĩ mzee ni wewe. Atirĩrĩ, yandĩkĩtwo mzee ni wewe. Kamau, wĩ thutha na ngari yaku ĩ theru biũ. Na nĩ wamba wona gĩkĩ nĩ kĩrori gĩa takataka rĩ, wamba wamba ũguo woiga not well maintained. No wathoma harĩa rĩ, we ũgũthiĩ ũthekete tondũ rĩrĩ, mzee ni mimi, ni sawa tu. Rĩu imagine Ũkamba ũkariganĩrwo ngari ĩrĩa yuma mbere yaku. Wĩna mũra waku, ũcoke wĩranio rĩmwe mzee ni wewe, rĩu kamba ũkari rĩu mũkũ warora ĩrĩa wĩcaga na kĩrori. Ũkamĩtake on a lighter note. Ah, ibu atiga gũtinda akĩrakara ĩndĩ nĩ kwĩrwo. Ndũkarakare. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you mũno. Mũndũ angĩkwenda angĩkuona atĩa? Athiĩ hau Facebook yanyu. Mama Safi Mama Origin. Safi Original. Kasarani. Asante sana. Thank you mũno, twakena mũno ũndũ wa gwĩtĩkĩra Nĩndakena gũka. nani. Na wacoka ũgeithanie Baragwĩ. Nĩngũmageithia. Baragwĩ nĩ njũĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Karũri na ningĩ kĩ ũcio MCA wanyu ũgwĩtwo Mathenge. Nĩngũmageithia othe. Asante. Na andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mwatũkenia. Ithuĩ tũrĩ hard working women. Yeye nĩ Kĩrĩnyaga. Tũrĩ atumia power. Asante. Thank you very much. Rĩu tuma nake etagwo Grace Wangeci wa Mũriũki na tũkwaragĩria ũhoro wa ũngania wa gĩko. Ngwĩciria nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno na wona atĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra. Ririkana twarĩ tũmbĩrĩrĩte app nĩ ũndũ wa mũthenya wa environment, World Environmental Day, ũrĩa ũgakorwo arĩ Saturday yũkĩte ya mweri 5. Tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, na mamwe wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ ũhoro ũcio wa ũngania wa gĩko. Mwena ũngĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga na mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Aihũra na